nayo tekuhota guthii ni tondu wa gitumi kimwe ona kana kiria kingi wi thabari wi wira-ini kana ya andu uraturwo kana we uri o nyumba kana mwina ageni o haria turi ikira riu radio yaku volume yothe nigetha tuinire Ngai akene nie na nie Nyoxi jira team praise and worship. Bwana apewe sifa. Amen. Karibuni sana. Negua. Kutoka kuonana. Kutoka kuiligana. Mko fiti? Atuko fiti. Ngai ni amumenyereire. Tuko bie. Walai. Kulingana na kofia unaweza tuambia uko bie. Wazi. Na kuona. Karibuni ni ndake na kumuona. Ntoke na gukuona. Na ithuĩ to nĩ tũrakĩenda kwambĩrĩria rĩ mũtungatĩri ũrĩa ũkoretwo anyihĩtie inyuĩ ndirenda kũmũrutĩra wĩira no rekei tũrutĩre ũrĩa wa kwĩnyihia rĩ atũhoithie nĩgetha twambĩrĩrie. Mash. Anyihithene ni oroiga. Oya mash. Atonake ndarĩtĩkia. Rĩu rĩ ngĩrĩ atĩrĩrĩ. Jesu Kristo ariria kiuga ũrĩa mũtheru na ũrĩa mwega mũno no ũrĩkũ. Yes, ni jukuri andu maragia kahora na makoroti ati ni maragia kahora no ni mari fujo but tuguthie amen tumwambararie Jehova mwega muthingu ona mutugi toka mbere yaku rucini ruru tugikuhoya gutwarane hamwe na ithui cuthiririe baba wone toka o gukwambararia tuge nima ni uhotaga because we know it's all about you God toka turenda kuiga mirigo yothe thi turenda tutongorio niwe Jehova na maundu maria magiragia kigoco kia andu kiage gukinyira Jehova urotwika wa gutwehereria aria marwarite twika wa kumahonia aria mena maundu maramagia ngoro-ini ciao monekanire korwo hamwe na mutabania witu ona ithuĩ tukiina ona hamwe na muthikiriria na weka macio mothe no tukuga ni ma Jehova we wi Ngai turana ithuĩ thaici tukiambiriria ona tukirikiriria twaheo guno ndu wa Kristo mwathani witu. Amen and amen and amen. Karibuni na tukuririkanie tutinoka moko matheri ni tukwenda guthondeka Christmas yaku riu gakengi karorete guciarwo na ni turamenya riu maundu ni megucenjia ngoro-ini miturire-ini itu biacara-ini na micii-ini itu na nikio tukwenda kwambararia Ngai na tuge ni mwega riu rucini rwa umuthi changamkia Krisi wona waya thimu yaku kuragwa *236*2# ni wiyandikithitie turaugire kwiyandikithia ni free of charge kumagia ni okorio ciuria cia inoro ni uwi tabarira cia inoro ino twire etagwo atia irehagwo no ciuria huthu kundu uwi tauga ni gwa *236*2# na tuanze twende tugende Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ tito gũtũragia andũ ngeta na igũrũ tito gũtũragia andũ gathaitha Ngai rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ tito gũtũragia andũ ngeta na igũrũ tito gũtũragia andũ gathaitha rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ tito gũtũragia andũ ngeta na igũrũ tito gũtũragia andũ rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ tito gũtũragia andũ ngeta na igũrũ tito gũtũragia andũ gathaitha
kamotharaba na ndatweria ritwa ngirwo niwe Mesia ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetũgũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamotharaba na ndatweria ritwa ngirwo niwe Mesia rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia andũ ngetana igũrũ titũgũturagia andũ ngathaitha Ngai rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia andũ ngetana igũrũ titũgũturagia andũ ngathaitha Ngai. Na rwĩmbo rũrũ rũkinyĩre mũndũ gwĩtwo Njerũ Thĩga rũcinĩ rwa mũthĩ hĩndĩ no ngoro yake ĩraigua ĩhotekete, hĩndĩ no araigua acokete thĩ, hĩndĩ no atũrĩte ainĩte nyĩmbo cia gwĩkĩra arĩa angĩ hinya rũcinĩ rwa ũmũthĩ dedication ĩno Ngai wa muoyo ũcio wĩkaga aromwĩkĩra, Ngai wa muoyo ũcio ũcokagĩria mũndũ ũgima wa mwĩrĩ aromũcokeria, na arĩa angĩ othe maraigua matũrĩtio rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuge nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga na agacokia ti tũhũ gũtũra ũturagia andũ. Nimokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka cio gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio ona ũmwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra Jabure mũrĩ na Jane nimokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka cio gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio ona ũmwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia andũ ngathaitha titũgũturagia andũ ngathaitha rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrĩ bata wakwa igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia andũ ngetana igũrũ titũgũturagia andũ ngathaitha rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrĩ bata wakwa igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia igũrũ ngetana ngathaitha Ngai ngetana igũrũ ngathaitha Ngai. Thank you. Roja Wanyama, thank you. Wangeshika pio Bwana pewe sifa. Joyce Double, asante. Shiro Wabasha, Udowe Toki Moto Lefty, hallelujah. Samuel Maina, God bless ya. F. Gashira, Nedako na Suwa, Kuria Komwa, Brian, bless ya. John G. Wafagaria, Nedako na Joroge Kaimenyi, Recho Jenga, Joey Kinza, Titus wa Autogatna, Esther Ndego, Steve Touch. Hey. Odingu
shinge ngweto ona itiguaga ihoya riakwa no kuiganira rewe sore angenge oragira nyondo-ini cianyina Yore Ngai wa mwanya nikio ngwithureire Ngai ngeshinge ngweto ona itiguaga ihoya riakwa no kuiganira rewe sore angenge oragira nyondo-ini cianyina Ngai wa mwanya nikio ngwithureire Ngai ngeshinge ngweto ona itiguaga ihoya riakwa no kuiganira rewe sore angenge oragira nyondo-ini cianyina Yore Ngai wa mwanya nikio ngwithureire Ngai ngeshinge ngweto ona itiguaga ihoya riakwa no kuiganira rewe sore angenge oragira nyondo-ini cianyina Angekorwo igai ya mawega makwa ingukirigwatira indino ndithino ninguthura waganu na maciaro maguo tondu marigererio noruona thina Yore Ngai wa mwanya nikio ngwithureire Ngai ngeshinge ngweto ona itiguaga ihoya riakwa no kuiganira rewe sore angenge oragira nyondo-ini cianyina Yore Ngai wa mwanya nikio ngwithureire Ngai ngeshinge ngweto ona itiguaga ihoya riakwa no kuiganira rewe sore angenge oragira nyondo-ini cianyina Ngai kurinde nyonaga wanduga no tugi geshiria ngothenjere ngoire anoru ngeshuka ngatauko icio ticio irio ciaku Mwere. kiria gikuinainagia Cokera. Ngai kurinde nyonaga wanduga no tugi geshiria ngothenjere ngoire anoru ngeshuka ngatauko icio ticio irio ciaku kiria gikuinaina Mwere rege. Ngai kurinde nyonaga wanduga no Niende mutige. geshiria ngothenjere Ndegwaire anoru. ngeshuka ngatauko icio ticio irio ciaku kiria gikuinainagia Yore Ngai wa mwanya nikio ngwithureire Ngai ngeshinge ngweto ona itiguaga ihoya riakwa no kuiganira rewe sore angenge oragira nyondo-ini cianyina Yore Ngai wa mwanya nikio ngwithureire Ngai ngeshinge ngweto ona itiguaga ihoya riakwa no kuiganira rewe sore angenge oragira nyondo-ini cianyina Yore Ngai wa mwanya nikio ngwithureire Ngai ngeshinge ngweto ona itiguaga ihoya riakwa no kuiganira rewe sore angenge oragira nyondo-ini cianyina Kimiti wa Mureu, thank you so very much. Rebecca Karanja,
Ithe ti ũhoro wa gĩkeno kĩnene mũndũ ũretwo macegera akerwo wĩthiĩre na thayũ thirĩ waku nĩ mũrĩre mũndũ ũratuĩrĩirwo kũnyongwo nĩ ũndũ wa thirĩ kũingĩha akambata na rũgũrũ na agaikũrũka itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria. Githe tiwe mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko wĩrutire nĩguo ũkuĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Githe tiwe Ngai, githe tiwe Jesu, githe tiwe Roho, githe ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Githe tiwe mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko wĩrutire nĩguo ũkuĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Githe tiwe Ngai, githe tiwe Jesu, githe tiwe Roho, githe ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Profesa Rebecca Karanja, salimia Bianca sana, mwambie congratulations. Doya mehia na menyororo ni ngoma o mwaka kandirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene ngakĩoya kang'ondu gakwa gatwarĩra mũthĩnjĩri rute igongona rĩa njino woire tuĩke hũrũhio ya mawĩia makwa. Eni githe tiwe mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutire nĩguo nguĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Githe tiwe Ngai, githe tiwe Jesu, githe tiwe Roho, githe ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Githe tiwe mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko wĩrutire nĩguo nguĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Githe tiwe Ngai, githe tiwe Jesu, githe tiwe Roho, githe ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Githe tiwe ndo waku Ngai wakwa warutire mũrũguo tondũ nake yũirwo nĩ wendo ndaigana gũgũkararia. Roho waku agĩtuĩka mũira wa ma wamũriũkia kũrĩa kuo watho ũrĩa wathitangaga ũkĩwamba mũtĩ igũrũ ndĩtũrĩre ndĩkenere hatarĩ mũndũ ũngĩnjaria kĩũria. Githe tiwe mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutire nĩguo nguĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Githe tiwe Ngai, githe tiwe Jesu, githe tiwe Roho, githe ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Githe tiwe mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutire nĩguo nguĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Githe tiwe Ngai, githe tiwe Jesu, githe tiwe Roho,
ithe tinyua tata mwarutire wĩra ũyũ na githe tikio tũkũgema githe tikio tũkũrũgama githe tikio twĩna ũcamba githe tikio tũkũikara nĩ tondũ korwo nĩ ũthingu witũ tũrakĩrũgamia na ũtariĩ ta nguo ndambũkangu tũtingĩtĩkĩrĩka. Good morning mũciĩ nĩ wotugi no tana harĩa hothe ũkĩrĩtwo na beautiful Sunday tarĩki na 14 mambura ma kirithimathi rĩu nĩ manungĩte nĩ tũkũina nginya cia kirithimathi na ũririkane gwa star 236*2# turauga nĩ star 236*2# ithuĩ twĩna mbeca tũkũneana kũrĩ mũhotani ũrĩa tũgũkorwo tuonete angĩkorwo nĩ ũkũhota gũcokia ciũria ciĩgemaine na maũndũ ma Inoro. Nĩ ũĩ Inoro wega tabarĩra ciacio niĩ Nyontu wa Katana Team Praise and Worship turauga hallelujah. Baba oregene doka ukwira ni wega mwathani ujarire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga baba oregene doka ukwira ni wega mwathani ujarire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga wĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro no teka baba ũtukũ wothe ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa hau niĩ nginyĩte wĩ Ebeneza ngwĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro ngaũteka baba ũtukũ wothe ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa hau niĩ nginyĩte wĩ Ebeneza baba orĩngĩ nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega mwathani ũnjarĩire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga baba orĩngĩ nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega mwathani ũnjarĩire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Cokagĩria ngatho matukũ makwa mothe Jehova nĩ tondũ wanyamũkĩrire gwaku na gĩtĩo kĩnene Jehova ũkĩihũria gĩkombe gĩakwa na irathimo ciaku Jehova ũkĩihũria gĩkombe gĩakwa na irathimo ciaku baba orĩngĩ nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega mwathani ũnjarĩire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga baba orĩngĩ nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega mwathani ũnjarĩire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Ũnduĩte kĩonereria baba harĩ andũ aingĩ ndĩ wega na ningĩ ũgatuĩka mũgitĩri ũtukũ na mũthenya Ngai wakwa ũndũrie o nyũmba-inĩ yaku ndũrĩa ndĩhanagĩra ũtugi waku baba orĩngĩ nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega mwathani ũnjarĩire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga baba orĩngĩ nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega mwathani ũnjarĩire metha
metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Andũ akaratu geithikai mũno mũtongoretio nĩ Gatama wa Kuria. Karibuni sana bari othe a Kamata ya Kamore Njogu family, salimikeni sana. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na gũtikagĩa, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na gũtikagĩa. Ndĩmũcarĩtie guothe guothe, ngaceracera guothe guothe, ngathiũrũrũka guothe guothe, gũtirĩ na gũtikagĩa. Ndĩmũcarĩtie guothe guothe, ngaceracera guothe guothe, ngathiũrũrũka guothe guothe, gũtirĩ na gũtikagĩa. Gũtirĩ Ngai ũrĩ hinya tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, Ngai ũhonanagia tawe, gũtirĩ na gũtikagĩa. Ndĩmũcarĩtie guothe guothe, ngaceracera guothe guothe, ngathiũrũrũka guothe guothe, gũtirĩ na gũtikagĩa. Ndĩmũcarĩtie guothe guothe, ngaceracera guothe guothe, ngathiũrũrũka guothe guothe, gũtirĩ na gũtikagĩa. Thakacĩire tunanake nĩ karingĩkĩra werũ-inĩ, ũndũrũng'ũrĩ-inĩ nĩkuo makang'wĩra nĩ nyota, onayo mĩrũthi nĩ thĩnĩka ĩtanayagĩria kũrĩa, ona ĩna hinya nĩ gakua nĩ ng'aragu, no arĩa mehokete Mwathani nĩ agatũma mathakahe, yeni mathakahe, wanake wao ta wa nderi, mariũmbũkagĩra igũrũ rĩa mathĩna wohi ta nderi, makayo ihenya ta thwariga ya mũgoma, no arĩa mehokete Mwathani nĩ agatũma mathakahe, yeni mathakahe, wanake wao ta wa nderi, mariũmbũkagĩra igũrũ rĩa mathĩna wohi ta nderi, makayo ihenya ta thwariga ya mũgoma. Mĩgũnda
bado nange kuruta maciaro mithabibu nayo nigakorwo itari maciaro cigo cia mbũri na ng'ombe na cikorwo itari na tũcaũ no acio mamwendete ndarĩ hingo akamatirika no arĩa mehokete mwathani nĩ agatũma mathakahe yeni mathakahe wanake wao ta wa nderi mariũmbũkagĩra igũrũ rĩa mathĩna wohi ta nderi makaheo ihenya ta thwariga ya mũgoma arĩa mehokete mwathani nĩ agatũma mathakahe yeni mathakahe wanake wao ta wa nderi mariũmbũkagĩra igũrũ rĩa mathĩna wohi ta nderi makaheo ihenya ta thwariga ya mũgoma Tandeli, Manakahe, Manakahe. Ndaliere ayona gakura ihundere ona njera yo thingu wata muruthi uria mucanga cangi ndungimeona no aria ni thingu mangietha njira iyo ni mamionaga utonga wa itho-ini Ngai ni amaithũragĩria nderi ĩrĩa yonaga kũraihu ndĩrĩona njĩra yo thingu wata mũrũthi ũrĩa mũcangacangi ndũngĩmĩona na andũ arĩa thingu mangĩetha njĩra ĩyo nĩ mamĩonaga utonga wa itho-ini Ngai ni amaithũragĩria no arĩa mehokete mwathani nĩ agatũma mathakahe yeni mathakahe wanake wao ta wa nderi mariũmbũkagĩra igũrũ rĩa mathĩna wohi ta nderi makaheo ihenya ta thwariga ya mũgoma no arĩa mehokete mwathani nĩ agatũma mathakahe yeni mathakahe wanake wao ta wa nderi mariũmbũkagĩra igũrũ rĩa mathĩna wohi ta nderi makaheo ihenya ta thwariga ya mũgoma Madakahe, Madakahe, Patanderi, Patanderi. Makirere kamwe noyo ngethena na menyamaro Goro ciare thingu endaga toma ciage kendo nĩ kũhũnia kaũnia rĩothe mamwendete na indo iria njega amamenyerere ũtakĩũma gĩake makirere kamwe noyo ngethena na menyamaro Ngoro ciare thingu endaga toma ciage kendo nĩ kũhũnia kaũnia rĩothe mamwendete na indo iria njega amamenyerere ũtakĩũma gĩake no arĩa mehokete mwathani nĩ agatũma mathakahe yeni mathakahe wanake wao ta wa nderi mariũmbũkagĩra igũrũ rĩa mathĩna wohi ta nderi makaheo ihenya ta thwariga ya mũgoma no arĩa mehokete mwathani nĩ agatũma mathakahe yeni mathakahe wanake wao ta wa nderi mariũmbũkagĩra igũrũ rĩa mathĩna wohi ta nderi makaheo ihenya ta thwariga ya mũgoma ya mũgoma ya mũgoma mathakahe ta nderi thakacĩire tunana keni karingĩkĩra werũ-inĩ kondorong'ore-inĩ nĩkuo makagwĩra nĩ nyota onayo mĩrũthi mĩthĩnĩka ĩtanayage gĩa kũrĩa ona ĩna hinya ndĩgakua nĩ ng'aragu thakacĩire tunana keni karingĩkĩra werũ-inĩ kondorong'ore-inĩ nĩkuo makagwĩra nĩ nyota onayo mĩrũthi mĩthĩnĩka ĩtanayage gĩa kũrĩa ona ĩna hinya ndĩgakua nĩ ng'aragu no arĩa mehokete mwathani nĩ agatũma mathakahe yeni mathakahe wanake wao ta nderi mariũmbũkagĩra igũrũ rĩa mathĩna wohi ta nderi makaheo ihenya ta thwariga ya mũgoma no arĩa mehokete mwathani nĩ agatũma mathakahe yeni mathakahe wanake wao ta nderi mariũmbũkagĩra igũrũ rĩa mathĩna wohi ta nderi makaheo ihenya ta thwariga ya mũgoma Yes, team praise and worship us on a Sunday. Kora kwa *236*2#
gũkũ twĩna mbeca nĩ wĩingĩrĩte tũgane *236*2# we nĩ ũĩ kwa Inoro nĩ ũĩ tabarĩra cia Inoro nĩ ũrĩa tũkoragwo tũkĩbanga gũkũ tũrakwĩrire rĩu holiday no thigũkũ ĩno kirithimathi moko-inĩ maku nĩgetha ithuĩ tũgũtuge Inoro FM tũrakwĩra nĩ changamkia Krisi
gũkũndware na kũnginye kũrĩa gũtarĩ ũgwati njegeke-inĩ yaku ndingĩona ũru rĩrĩ cimairaga ĩhithĩte reke guoko gwaku kũndware na kũnginye kũrĩa gũtarĩ ũgwati njegeke-inĩ yaku ndingĩona ũru rĩrĩ cimairaga ĩhithĩte ho. Twĩna mũrata Ti-itherũ twĩna mũrata ũtahana tarĩ angĩ. Jesũ nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri. Geithia mũndũ ũmwĩre nĩũmwendete, woe moko na igũrũ ũgoce Jesũ. Geithia ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩũmwendete, woe moko na igũrũ ũgoce Jesũ. Kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania, atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua. Geithia mũndũ ũmwĩre nĩũmwendete, woe moko na igũrũ ũgoce Jesũ. Geithia ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩũmwendete, woe moko na igũrũ ũgoce Jesũ. Rĩu tũtiraganĩke kũmwarĩria kaingĩ ma, nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga. Geithia mũndũ ũmwĩre nĩũmwendete, woe moko na igũrũ ũgoce Jesũ. Geithia ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩũmwendete, woe moko na igũrũ ũgoce Jesũ. Ona tũngĩmatha guothe tuona ũngĩ ta ũyũ, aca tũtikona ũngĩ ũngĩtũigua ta Jesũ. Geithia mũndũ ũmwĩre nĩũmwendete, woe moko na igũrũ ũgoce Jesũ. Geithia ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩũmwendete, woe moko na igũrũ ũgoce Jesũ. noguo nĩguo ithuĩ tũgwĩka ithaa rĩa mbere rĩa tabarĩra ya praise and worship nĩrĩo rĩu rĩainĩkĩrĩra. Rĩu twambe twĩrane nawe atĩ we ũgũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai, ũndũ ũcio ũramwĩhokera, ũcio ũramwĩtĩkĩria ũrotuĩka wa kũhinga. Twatigia ndagĩka oro igĩrĩ ciande thaa ithano, twambe tũgũtware gwa views sasa. Rĩu nĩ tondũ we wendete kuona thinema, mathekania, blockbusters, telenovela na rũthiomi rwaku, rĩu wĩna kanya ga kũingĩra kũrĩa gwa views sasa. Na ta imagine mambũra-inĩ maya kiumia gĩgĩthira nĩ kũrĩ na mũhotani wa 500,000 o mũthenya 50,000 na nĩ kũrĩ na 2 million Kenya shillings. Nĩ wĩingĩrĩte kũrĩa kwa M-Pesa pay bill number ũgekĩra 724177. Tauga nĩ 724177. Account twĩkĩraga namba yaku ya thimũ, tũma ciringi 50 nĩ ũkũheo pointi 60 wambie gũkorwo nĩcio ũragĩtuĩka nĩ ũrerorera nacio na ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera mĩeke yaku ya ũhotani ĩgakorwo yongererekete. We nawe ũkoretwo ũkĩenda gũteithio ũnengererio karũni wĩbangĩte wandĩkĩtwo nĩ thirikari Mobi itakusort. Rĩu tũrakũra kana we mũthigari wa kawaida borithi kũrĩa kwa APDCI, rĩu we ũrutaga wĩra gwa thirikari wĩna ga payslip, wĩna payroll number kũrĩa rĩu gwa *531# gũkũ kwa Mobi, na we mũruti wĩra wa thirikari nĩ ũkũheo karũni. Tũrauga nĩ *531#. We ũgũkorwo ũkĩhota kwĩyandĩkithia mathaa 24 kana nĩ thigũkũ kana nĩ mambũra-inĩ maya, ũcoke mbeca icio wanio ũkarengwo mũcara ũrĩa
twerekeire tukwiraga my mobi quick cash bila drama uko sorted ni star 531 hash ucoke we wifange na ru tugithie kuria kwa wingo mambura maya makrithimathi urakuo no uratwarwo no kuria urenda guthie ungituika ati we ni wakorwo wikarite hau na gwaku andu matirakuo na njira igwete riu wingo mutaratara mwega ogokuo na njira ya kwihokeka na wiigirereki wingo tukwiraga ubataga ku download Play Store ona kana App Store ucoke utume wingo kuri 20425 tukwiraga wingo let's go tuthie tugathomerwo mohoro no tutingenda guthomerwo tutaingirite kuria kwa Best Barivari ni tondu ni tukwenda we ukorwo wi umwe wa aria mekuhotana turauga changamkia Krisi ni njira ya kwigira Best Barivari cia kirithimathi turia kenu kwina 100 2050 riwe ukwamite ku ungia thimu yako inye star 236 star 2 hash turauga ni star 236 star 2 hash ni ugucoka ugie na point igana rimwe we uteyandikithitie no kuma hau no ciuria urabatara gucokia ciuria ni we inoro ni utaukitwo ni inoro ni kaundu kariku ka inoro we uwe witiyagira nikio turakweka nyagaka na urathie na mbere na gukorwo wivangite mbeca na cigakorwo cingirite tauga ni star 236 star 2 hash akiritha ithano cia rucini onoro ne inoro ohege Sesenia ondo ile wito Ona mburo kairete inoro noyo era sinamo Nakai moge nemotare Inoro FM Inoro Oroshine Thaa ithano cia rucini ngumenyithie mamwe ma maria turi namo mubunge wa bunge ya Afrika ya irathiro Yala Winnie Odinga akinyiririe kuga kiama kia ODM ni nginya ikarugamia modo gituro-ini kia president mwaka-ini wa 2027 Winnie oigite itanya ria kiama giothe gia kiuteti ni kuhotana iturwa ciothe cia kiuteti na ucio niguo muoroto uria kiama kia ODM kinaguo aritie thukuru-ini wa iritu wa Pioneer kuria Thika kuria muikariri gito wa bodi ya thukuru ucio Peter Muga oigite ndukuhingwo toria gukoretwo gukirikana igoti rirakoretwo riraruta watho wa kuhingwa gwa thukuru ucio na mugunda waguo ugathwo ucokio ramatini wa kambuni ya ukuri wa mananathi ya Del Monte. Well, the purpose of a political party is to capture power, all power. So I believe ODM must field a candidate everywhere. That is the point of a political party. And that's the point of a democracy. Not everybody will think the same. People are going to compete. So I think ODM needs to be competitive, and we are. I don't know where you've seen those factions. The party leader is my uncle. I love him. He's the only father I have left. There's never a day I'll be in a faction and he's not there. He's the head of my family. I am always with him. That's the faction I belong to, if they're faction. When this school was sold to me by one person who used to run the school, I had cleared with the management of the Remonte and had a letter to that effect. And that's how we came here. That's why we did whatever we did. The matter has been going on. It was decided that we come back. And we are also pursuing other channels with Murang'a County Assembly. And therefore, I want to comfort the parents that their children will be here. And I'm responsible for their being here. Ciari ni moritio metheme kuhuthira mbeca nyingi hindi ino ya mambura ma thiguku kuona mari na murigo wa bithio metereire Januari ni mugambo wa atongoria dini ya Githiramu kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu aria moigite bata wa kuiga muthitho wa bithi riri ngarama ya utoro ithiite na mbere kwambatira maritie riria ciari ingi macakaite ngarama ndito ya indo cia mathukuru ngarama iria moigite icangĩirwo ni magoti maria magathikitwo ni thirikari. Na jambo jingine muhimu sana tunataka tuwaambie wazazi
wakati wanaheka kujitayarisha kutafuta nguo za Krismasi, matumizi ya siku ya Krismasi, wajue na shule zinafunguliwa. Wakisherehekea washerehekee kwa kiasi, wasiwe shule zinafunguliwa hawana fizi ya watoto wao. Huko itakuwa ni kama kuwadhulumu watoto haki yao ya masomo. Na wazazi waangalie pia mambo ya school fees, wasukule pesa yote kwa Krismasi, wabagishe kidogo ya school fees kifunguliwe Januari. Tutirihe na ciĩgiĩ mathako kũrĩa thirikari nĩ yũrĩte gũthũkĩra rũhonge rwa mathako kĩgĩna kĩnene nĩguo kũhotithia athaki kwĩrahĩra kũnyita itemi harĩ mathako ngũrani. Kũrĩa mwena wa Thika mũingĩ ugĩte mathako nĩmo manyitithanagia Kenya othe, na ũguo harĩ bata mekĩrĩrwo na njĩra kũhũrwo njeki nĩ thirikari cia matũũra oro ũndũ ũmwe na thirikari ya bũrũri. President William Ruto akoretwo agĩthũkĩra mbeca baribari athaki arĩa mahotana mathako-inĩ ma kĩmabũrũri, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcangĩra aingĩ a kwĩrutanĩra kana kwĩrutanĩria na kũrehera bũrũri ngumo nene. Mwandĩki witũ Moses Ngige arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Sema kila kitu times 3. Ndio sasa kila mtu acheze kama yeye. You have a deal, my friend. We want to make it double historic. We want it to be not just the first time we are hosting CHAN, to also be the first time that we win as Kenya. Ni President William Ruto hĩndĩ ĩrĩa akorirwo akĩranĩra gũtuga athaki a timu ya bũrũri ya Harambee Stars hĩndĩ ya mbĩtĩka iria ciĩrĩga cia CHAN. Oho ningĩ agĩcoka gũtuga ateng'eri arĩa makorirwo magĩteng'era mũciĩ-inĩ wa Tokyo bũrũri-inĩ wa Japan, ikinya rĩrĩa rĩonekanire ta rĩrĩa thirikari kũhũra njeki mathako. Ĩndĩ Maina wa 237 Thika akiuga rũhonge rwa mathako rũtikoretwo rũgĩthukĩrwo kĩgĩna kĩrĩa kĩagĩrĩire. Tũkĩgaĩra mbeca mathako nĩ tũbatiĩ kũrora budget ĩyo tũramĩrora na njĩra hana atĩa. Ona ningĩ ona iria igayagwo rĩ, thĩinĩ wa watho wa bũrũri harĩ 2% ĩgiĩ gũthiĩ department ya sport. Mbeca icio na ciakinya ona ciagaywo itikinyaga wega kũrĩa cibatiĩ gũkinya. So ona mbeca icio ingĩramatwo wega icio 2% na cikinyire andũ arĩa mabatiĩ gũkinyĩrwo nĩcio, ndĩreciria no hakorwo harĩ hega. Johnny Bogua akiuga mathako nĩ makoretwo makirehe hamwe a Kenya na ateti mabatiĩ gũthoma na ũrĩa mathako manyitithanagia bũrũri ũrĩ wothe. Athaki gũtekũmakania nĩ akabira ĩrĩkũ, gũtekũmakania mumĩte itũra rĩrĩ kũrĩa bũrũri, ithuothe ta a Kenya tũcokanagĩrĩra hamwe tũgacambikĩra athaki acio ta athaki a bũrũri wa Kenya. Na ũndũ ũcio rĩ ũgatũma a Kenya othe macokanĩrĩre makeherania ngũrani ciao cia kĩũteti, makeherania political ideological differences ciao, magacokanĩrĩra makanyitana ta a Kenya. Ũguo no njuge mathako nĩ gĩtugĩ gĩa bata. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa 6. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ ukwenda kugita nyumba yaku ikorwo ri kirorerwa, kanitha, thukuru, ona hihi thingira, athuri arĩa makoragwo na thingira, ta thikĩrĩria. Rĩu mahinda-inĩ maya ma Kirithimathi, Heritage Mabati marĩ na offers cia mwanya kũrĩ contractors oro ũndũ ũmwe na aki a manyũmba. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ni uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaigua itarĩ na mucamo mwega ona kana kuona mutu wĩyũire hangarata. Palea Millers rĩu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mucamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũciinĩ tũkĩhagaria. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. Sasa.
The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Kujipanga na View Sasa. Nĩ ngatho cia mwanya ithaa rĩa kerĩ twacokereria. Good morning, bwana pewe sifa, team praise and worship on a Sunday morning. Harĩa hothe ũrĩ tũkwĩre Ngai wa muoyo arokwenda, arokũgitĩra, arotwarana nawe, arogwĩka wega na arotwarana na ithuĩ hĩndĩ ciothe. Kũrĩa guothe ũrĩ amũkĩra ngeithi citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrorete rĩu ithaa rĩa kerĩ nĩrĩo rĩrĩ twatonya nĩ mathaa matatũ ma kĩgoco. No ririkane tũrakwĩra kirithimathi yaku reke yagĩre, ũreke ũgĩe kĩndũ ngĩinũkĩria twana, ndũkae kũinũka moko matheri kuria gwa *236*2# ciana itikae kurira, ciana itikae kwĩyũria ka ithuĩ twahĩtĩirie o, ciana ciaku itikae kũria arĩa angĩ nĩkĩ menaga kuo kerũ, reke ithuĩ na ithuĩ tũgũtuge kirithimathi ĩno. Changamkia Krisi tũrakwĩra kuria gwa *236*2# gũkũ wĩ mbeca-inĩ nĩ tũkũneana mũkahũro mũthenya wa ũmũthĩ. No nayo kwenda kuma andũ amwe terũ andũ nĩ marathiĩ gũcuha, gũkena, gũcemania. Wigo nĩ njĩra njega ũkuo na ũbacĩrĩri na nĩ ũheagwo cashback wona wakuo nĩ Wigo rĩrĩa watuĩka atĩ nĩ wagwĩra mũkahũro. Wigo tũkwĩraga kũrĩa gwa Play Store kana App Store, o download ũcoke ũkona no tũmĩrĩtwa Wigo kũrĩ 20425 onawe ũkuo na ũcamba. Tugaga Wigo, let's go. Mariani Boro, thank you so very much. Lady Joyfrey Mbogu Agetema, Enforcement Officer Kiamba. Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele. Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele. Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima bure. Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele. Sifuni kwa furaha, Yehova ametuletea uzima tele. Imbeni kwa furaha, Yehova ametuletea uzima tele. Sifuni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele. Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea. Nasema imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele. Imbeni kwa furaha, oh, Jehova ametuletea uzima tele. Huyu Mungu ni wa ajabu, tunakuabudu, tunakuimbia. Tunalisifu jina lake. Hallelujah. Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele. Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea. Nasema imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele. Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele. Sifuni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele. Imbeni kwa furaha, oh, Jehova ametuletea uzima tele.
kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele. Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea. Tusifu, sifuni Mungu we, Jehova ametuletea uzima tele. Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele. Kesheni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele. Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele. Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea. Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea. Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima. Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele. Johnny Muthoga wakia Matheri, hallelujah. John Praise, asante sana. Java makutano ne dakuo na Kemiti wa mbele, hallelujah. Edona modo gwetwo ekura fly over Rubis Nyahururu, thank you. Jadimana joge kigo mattress Recho Jenga, asante sana. I see you. Juja pa mtu wakuwa na mwagia, asante. Osio Miriani Borowere, daddy, happy birthday, God bless you. Fanuel Wainana na mwana kifudi wadi tima bwana pewe sifa na maiko jogu wake peregue. Onakoria Facebook ya Teacher Beatrice Ndamu wanachomba wakagio muremi wa Mushakuvi eta watar bulda kuona atigire matobika negwatoke makeriganero atetware beo teri watonugera toge kunoka na matire meteki atetwe beo ya gaide umaga beo ya gaide hoaga beo ya gaide shinagwaneo beo ya gaide toragio no genio beo ya gaide umaga beo ya gaide hoaga beo ya gaide shinagwaneo beo ya gaide toragio no gai. Zela iningibe goya gaidi umaga tena okatira goro ehorere tena omodene oira warucio magerio maige hagera goro akirererie ekegenyo na igerie tehota gwetiria beo ya gaide umaga beo ya gaide hoaga beo ya gaide shinagwaneo beo ya gaide toragio no beo ya gaide umaga beo ya gaide hoaga beo ya gaide shinagwaneo beo ya gaide toragio no gai. Helen Mama Ignatius vodo wa machinery, hello Roja Wanyamo, Joyce Double Shiro wa Ambasha, thank you. Kama wala net, hallelujah. Kimotolefi, asante. Samuel Maina Mataiga na Suwa Kuria Komo kanwa karia gakwirire ndugiteithika no kogago kagukuhoyo teithio aria maguthinikanirie ni thina no maroria wonekaga ku beo ya Ngai ndeumaga beo ya Ngai ndehohaga beo ya Ngai ndĩcinagwaneo beo ya Ngai ĩtũragio no beo ya Ngai ndĩumaga beo ya Ngai ndĩhohaga beo ya Ngai ndĩcinagwaneo beo ya Ngai ĩtũragio no Ngai. Salimika sana, salimiwa sana. Pastor Maxwell Dongo wa Bethsaida, Gatimo.
mũciari no ariganĩrwo nĩ mwana wake no Ngai ndangĩriganĩrwo nĩwe mũndũ mũmeneku akamwendera mbeũ yake akamĩmenyerera mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhohaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũragio n'ũkĩnio mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhohaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ Ngai. Ahonokire Danieli irima-inĩ rĩa mĩrũthi, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ kĩhoti, Ngai wakwa nĩ kĩhoti, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ honagia, Ngai wakwa ndaremagu, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ Ngai. Familia ya Ambrose Eunice Trevor, salimikeni sana. Inoro FM. Athuri magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ. Athuri magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ. Mũigane mũnene, mũigane mũnene, mũigane mũnene, mũigane mũnene. Atumia magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ. Atumia magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ, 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 marũgĩre Jesũ. Mũigane mũnene, mũigane mũnene, mũigane mũnene, mũigane mũnene, mũigane ahotaga, mũigane ahotaga, mũigane ahotaga, mũigane ahotaga. Nake magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ. Anake magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ. Na mama bararie, na mama
namwambararie na mamwambararie na mamwambararie na mamutugerie na mamutugerie na mamutugerie na mamutugerie andu othe magatiga maundu manene magatiga mothe marugire Jesu andu othe magatiga maundu manene magatiga mothe marugire Jesu kanitha ni ugatiga maundu manene ni ugatiga mothe marugire Jesu atongoria magatiga maundu manene magatiga mothe marugire eni marugire Jesu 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 marugire eni muigene munene muigene munene muigene munene muigene munene muigene ahotanga muigene ahotanga muigene ahotanga muigene ahotanga Nekafako wa mokoine moko mega mamwadari netodunia edanyige nada na mudo wa the moko mega mamwadani de mokoine moko mega manyitete gomereria moko mega mamwadani moko mega mamwadani de mokoine moko mega manyitete gomereria moko mega mamwadani manyitete kage ainya datiroka digoaga derereka garogama mena inya wakodira moko mega mamwadani de mokoine moko mega manyitete gomereria moko mega mamwadani moko mega mamwadani de mokoine moko mega manyitete gomereria moko mega mamwadani Daudieri rwashagore umuhema udumatatu oigire kapa mokoine mamwadani medani moko mega mamwadani de mokoine moko manyitete gomereria moko mega mamwadani moko mega mamwadani de mokoine moko manyitete gomereria moko mega mamwadani mokoine mamwadani horeragio garathimu gomererio mathinaine tondu ndi mokoine mega moko mega mamwadani ndi mokoine moko manyitete gomereria moko mega moko mega mamwadani de mokoine moko manyitete gomereria moko mega mamwadani
mega mamwathani ende moko-ini manyitite ngomere moko mega moko mega mamwathanyitite moko-ini manyitite ngomereria moko mega mamwathani.
Gayuyu tashejagia demwendete Gayuyu tashejagia demwendete Gayuyu tashejagia demwendete Demwendete mwadhani na ngoro yakweka Eni gayuyu tashejagia demwendete Gayuyu tashejagia demwendete Gayuyu tashejagia demwendete Demwendete mwadhani na ngoro yakweka Eni gutura demwinagera nikumwenda Gutura demwinagera nikumwenda Gutura demwinagera nikumwenda Demwendete mwadhani na ngoro yakweka Mwenda gimuhe ngoro yakwa nikumwenda Gimuhe ngoro yakwa nikumwenda Gimuhe ngoro yakwa nikumwenda Demwendete mwadhani na ngoro yakweka mwenda Negwa Gayuyu wanyendire demwendete Gayuyu wanyendire demwendete Gayuyu wanyendire demwendete Demwendete mwadhani na ngoro yakwa Eni akihonia ngoro yakwa nikonyenda Akihonia ngoro yakwa nikonyenda Akihonia ngoro yakwa nikonyenda Demwendete mwadhani na ngoro yakwa Eni akihotoga mwingi nikonyenda Akihotoga mwingi nikonyenda Akihotoga mwingi nikonyenda Demwendete mwadhani na ngoro yakwa Eni gutura demurahaga nikumwenda Gutura demurahaga nikumwenda Gutura demurahaga nikumwenda Demwendete mwadhani na ngoro yakwa Eni nikiogo murugera nikumwenda Nikiogo murugera nikumwenda Nikiogo murugera nikumwenda Demwendete mwadhani na ngoro yakwa ikamwenda Negwa Gayuyu wakiroho demwendete Gayuyu wakiroho demwendete Gayuyu wakiroho demwendete Demwendete mwadhani na ngoro yakwa Eni gayuyu wakiroho demwendete Gayuyu wakiroho demwendete Gayuyu wakiroho demwendete Demwendete mwadhani na ngoro yakwa Eni gayuyu wadeithirie demwendete Gayuyu wadeithirie demwendete Gayuyu wadeithirie demwendete Demwendete mwadhani na ngoro yakwa Eni gayuyu hotithagia demwendete Gayuyu hotithagia demwendete Gayuyu hotithagia demwendete Demwendete mwadhani na ngoro yakwa Eni nikiogo murugera nikumwenda Nikiogo murugera nikumwenda Nikiogo murugera Demwendete mwadhani na ngoro yakwa Eni niaheire roho wake nikumwenda Aheire roho wake nikunyenda Aheire roho wake nikunyenda Demwendete mwadhani na ngoro yakwa Eni niguo udogoragie nikunyenda Niguo udogoragie nikunyenda Niguo udogoragie nikunyenda Eni demwendete mwadhani Eni tumugoshe ithuothe nikumwenda Tumugoshe ithuothe nikumwenda Tumugoshe ithuothe nikumwenda Demwendete mwadhani na ngoro yakwa ikamwenda Eni turahe mawiko make nikumwenda Turahe mawiko make nikumwenda
tũrahe mawĩko makene kũmwenda ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa thita yatigia ndagĩka 20. Good morning arĩa hothe ũrĩ nĩ ngatho nĩ gũtwarana na ithuĩ kuma ũrĩa ciandire thaa 4 ithaa rĩa kerĩ rĩrĩ nĩrĩo tũrenda kwamba kũingĩra kũrĩa nĩgetha tũrehe bills na ndenda twambe tũthiĩ na we go. Nĩ ũthire kanitha nĩ mũgũcoka mauma kanitha mũthiĩ handũ mũtware ciana igatubĩre kana igakene we ũrabanga gũthiĩ kũ we go. Kuo nĩ ngari ciĩna wĩigĩrĩrĩki matereba mena ũkinyanĩru wa meciria mwega ona gĩtĩo na nĩ ũheagwo cashback wathiĩ na we go. Nĩ downloadete app ya we go thĩinĩ wa thimũ yaku kũrĩa goa app store kana play store ona kana ũtũme kiugo we go kũrĩ 20425. No we ũkwenda kũhotana we ũkwenda mbeca cia kirithimathi we ũkwenda maũndũ maku makorwo makĩagĩra nĩgetha ona yo mũinĩre mũgocia nĩ kũmwenda nĩ tondũ nĩ egũgwĩka wega gwa *236*2# slogan is *236*2# gũkũ twĩna mbeca baribari tũgũkũnengereria wona webanga nĩ ũkwenda cia kirithimathi. Mwangi wa Kenyatta ndi Kiambogo Kĩbĩbĩri, thank you so very much. John Muthoga wa Kĩamatheri Gĩthumu kũrĩa mĩtambo-inĩ onake nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Maiko wa Ngathĩti na andũ ake othe atatũ, thank you so very much. Penuel Wainaina, thank you. Thayo Jehova Shalom Isaia Mũkũrino wa Marakweta pamoja sana, God bless ya Mreithi Sema Guka Digital wa kia Mutwira Tunda Nyoks na team ya Praise and Worship na tupeleka na Rieng jetagwa 2W kuma watuka Kieni Nyeri bless ya Jeroge nicheze song ya Kiarutana moja hiyo tutacheza wakati wa Kamau wa Kang'ethe. Asante sana. Nĩ mwaniki Thoita Muiga, thank you. Kevo Ka Wairimu from Dondori gwa Kiongo. Today we have a visit children's home with the name Bedside Home. Thank you so very much na mũrathimo nĩ tondũ wa gũthiĩ na gũtugana na no wega kũririkana arĩa matakĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ ndakiona SMS cũkĩte gũka, God bless ya. Nĩ ndona na kũrĩa kwa a group ya Praise and Worship mmekuja kukuja. Nĩ ndona Mĩrĩ wa Ngũi, nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Joan Shike wa Joyce Double Helen, Mama Ignatius na nĩ ndakuona na nĩ nguonete Grace Katiko Alshi wa Ihenya, Joan Shiore Game D Brownie Tigan Taraji wa Trench Coat, asante. Esther Karaja wa gwa Cairo, Steve Tacha na Esther Ndegwa Titus wa Utogade tukiumona ake, God bless ya. Tugicokereria tukuririkanie *236*2# gũkũ kirithimathima tunachangamkia Krisi. Yeah, iko katika sawa, iko katika ile hali ya sawa. No agithio nĩ mũndũ gwĩtwo PMM kũrĩa mwena wa Idaho America arauga tũmũgeithĩrie andũ a amwe na tũtindage tũtũma ngeithi ciake tũrĩ ũka tukageithania tũtanambia show ndũgacoke gũtũtiza. Arauga atĩrĩrĩ nĩ ageithĩrio andũ a kũrĩa ACK St Mark's Kino na Kino Residence Forum. Awesome. Andũ acio mageithĩke mũno. Nĩtwamageithia. Na no ageithio nĩ my dad mũthuri wĩtagwo James Waweru Chege kuma kũrĩa mwena wa Juja Farm. Nĩndakũirie wa mũhĩire namba yako kĩmera nĩ ya Kamau wa Kang'ethe, andũ magĩra ngathĩti cia Kamau wa Kang'ethe. Thank narauga ndũmũgeithie ũthondeke namba icio akĩanjia gũgwĩtia ngogoyo ona andũ magĩra rĩrĩ magathĩti manyu mũndũ ũgwĩtwo Kamau na Njoroge nĩme ngarigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo John Praise how daddy eke ndĩmwarĩria let me address him. Daddy ndakũheire namba icio cierĩ harĩ Kang'ethe nĩ harĩ Kamau wa Kang'ethe na mũndũ gwĩtwo Nyoks na Nyoks nĩ ara complain daddy and bless him with dignity. Yes. Arauga tumugeithĩrie mũndũ gwĩtwo Mũhoro wa Professor Professor Karugo mena Ng'ang'a na Kamau agĩũka-rĩ akĩmũhũrĩre rwĩmbo rwa Newton. Newton kũrĩa andũ ndĩrona maranegena mwena wa Facebook maranjĩra atĩ ndanyita keyboard ndimageithagia. Nĩngwenda gũtambũra andũ thĩinĩ wa page yakwa ya Josephat Mashari gwa Ibrahimu with just a few people na mũrĩmi wa Mũcakuthi nĩ ndamuona, ndona Kentrix Elijah Kimani ndamuona, Shoba wa kũrĩa gwitũ Kagio, Ruth Karani ndamuona, Wilson Mwaura Mato wa Kikuyu ndamuona, ona Rogers Wanyama na nĩngwenda kũgeithia family itũ kũrĩa family ya Gacoki kũrĩa gwitũ Kirinyaga kia Muruga na njokerie andũ othe arĩa makoretwo magĩsupport mami, one of my mothers ndingĩmwĩta mami mũnini tondũ na ciana nkũrũ kũngira nĩ mũtumia wa my dad's brother nĩ akoretwo atekũigua wega tukamwendithĩria ahone no Ngai nĩekĩte maũndũ manene etagwo Eunice nĩtũmwendete mũno. Rĩu itũra rĩa gwitũ mũndũ gwĩtwo Nyoks nĩndĩrĩendete mũno tondũ nĩ andũ manyitanagĩra na njĩra nene. Incidents nyingĩ cianonekana
watu wanajituma na ngero na mbari ciothe kuria ciothe ire matura mothe nĩ gandu makanyitanagĩra. Wow. Juja Farm wameiga vizuri. Wamewaiga watu wakazi wa Juja Farm. *236*2# turekererie ino yothe na iguru nikaiga wi mutheru ciumbe ciothe irugame cianĩrĩre we wi mutheru we mutheru we mutheru we mutheru atheru gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jesu ndeithia tũhane we mutheru we mutheru we mutheru atheru gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jesu ndeithia tũhanane ona araika me igũrũ nĩmakaiga we mutheru aserafi na kerubi manĩrĩre moige we mutheru we mutheru we mutheru we mutheru atheru gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jesu ndeithia tũhane we mutheru we mutheru we mutheru atheru gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jesu ndeithia tũhanane. Athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na manĩrĩre magathĩrĩrie Ngai wao mauge nama we mutheru we Ngai we mutheru we mutheru we mutheru atheru gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jesu ndeithia we mutheru we mutheru we mutheru we mutheru atheru gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jesu ndeithia tũhanane. Iromo ciakwa igũtũra ciugaga we mutheru indo ciothe iria ciakwa cianĩrĩre we mutheru we mutheru we mutheru we mutheru gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jesu ndeithia we mutheru we mutheru we mutheru we mutheru atheru gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jesu ndeithia tũhanane. Itheka mũno Ken Kenny ndakuona wĩ mwena wa Rwaka. Ciana ciakwa cianĩrĩre na ciuge we mutheru muthuri wakwa arũgame anĩrĩre we mutheru we mutheru we mutheru we mutheru we mutheru atheru gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jesu ndeithia tũhane we mutheru we mutheru we mutheru atheru gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jesu ndeithia ndĩrenda tũcokere hau ha ciana ciakwa Nyox ciana ciakwa cianĩrĩre na ciuge we mutheru muthuri
tata wako arugame anerere. Haya, Josephat Ege mutumia wake. Mutumia wako anerere. Oibore. Nawe uge ciana ciaku Johnny. Johnny pray. Ciana ciaku. Anerere. Ciana ciaku. We mutheru. We mutheru. We mutheru. We mutheru. We mutheru. Gotire oge uhana tawe. Jesu deiga. We mutheru. We mutheru. We mutheru. We mutheru. Gotire oge uhana tawe. Jesu deiga. Gai wakwa demugathererie onaremu thamaki munene ngamuthaithania njiguaga ngũheana ndeto ciake Ngai wakwa demugathererie onaremu thamaki munene ngamuthaithania njiguaga Abba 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 Fafa Abba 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 Fafa Abba Fafa Namudhaithania jiguaga Abba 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 Fafa Abba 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 Fafa Abba Fafa Namudhaithania jiguaga Anjerete Demokaere Yakonyonia Maundu manene Na mehinya Maritoe Nanda mwitania njiguaga Anjerete Demokaere Yakonyonia Maundu manene Na mehinya Maritoe Nanda mwitania njiguaga Abba, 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 Fafa, Abba, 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 Fafa, Abba, Fafa, Namudhaithania jiguaga Abba, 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 Fafa, Abba, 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 Fafa, Abba, Fafa, Namudhaithania jiguaga Salamu kwa Gikonjo. Mugikonjo. Rwimbo rukinyire mu Gikonjo. Konjoze. Mutumia wariganero emwana dea eshiareire nowe kuga dangindiga nanda mwitane njiguaga Mutumia wariganero Mwanolea Yeshiareire Nowe kuga Dangendiga Nanda mwitane njiguaga Abba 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 Fafa Abba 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 Fafa Abba Fafa Namudhaithania njiguaga Abba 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 Fafa Abba, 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 Fafa, Abba, Fafa, Namudhaithania njiguaga Shikao Supergirl, ati unangoja nini? Karo Jerry Korea na Ikuru Bahati, karibu sana. Koro hinya, wakewa heo, modo wathe, ungetwikatia, amungona, wanyarireka, nanda mwitania njiguaga. Koro hinya, wakewa heo, modo wathe, ungetwikatia, amungona, twanyari
ndarireka na ndamwĩta nĩanjiguaga aba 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 fafa aba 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 fafa aba fafa ndamũthaitha nĩanjiguaga aba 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 fafa aba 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 fafa aba fafa ndamũthaitha nĩanjiguaga. Jose wa keyboard geithĩka mũno. Simon Wazima. Ngai nĩtũmenyete hinya waku, Jehova nĩtuonete ũhoti waku, Mwathani nĩũgenetie ngoro citũ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, Jorodani yaku igĩcoka thutha, waragĩria ihiga rĩkoima maaĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, Jorodani yaku igĩcoka thutha, waragĩria ihiga rĩkoima maaĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, nĩwe warĩ na Hagari werũ-inĩ, agĩkũrĩrĩra mwana ndagakue, we mũtuthũri wa ithima werũ-inĩ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, Jorodani yaku igĩcoka thutha, waragĩria ihiga rĩkoima maaĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, Jorodani yaku igĩcoka thutha, waragĩria ihiga rĩkoima maaĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Elijah andũ cang'ũrai, akorwo nĩ Baali tũmĩtungate, akorwo nĩ Jehova tũmũgooce, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, Jorodani yaku igĩcoka thutha, waragĩria ihiga rĩkoima maaĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, Jorodani yaku igĩcoka thutha, waragĩria ihiga rĩkoima maaĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Firauni akinyĩra Isiraeli, Jehova wonanirie ũhoti waku, we mũthondeki wa njĩra iria-inĩ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, Jorodani yaku igĩcoka thutha, waragĩria ihiga rĩkoima maaĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, na nĩtũĩ nĩũgũtũtuthũrĩra ithima werũ-inĩ, nĩtũĩ nĩũgũtũririkana na mambura maya ma kirithimathi, ithuĩ tũtarĩ kĩndũ gĩa kũrĩa, gĩa kũhe ciana, gĩa kwĩhumba, ona tũkaga gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra ihinda ta rĩrĩ rĩa mwanya mũno rĩa gũciarwo gwa gakenge Yesu Kristo. Nĩkĩo tũrenda nawe Ngai ũtũtuthũrĩra ithima, tũtuthũrĩra ithima werũ-inĩ, nĩ tondũ no waririkanire Hagari mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtigĩtie ndagĩka 2 tuge good afternoon, na niĩ Nyoksi wa Katangwenda gũkũririkania gwa star 236 *2# gũkũ tũrakwĩra
ya mbeca ni guthondeka kwa jipange kuria nigetha maundu maku makorwo me fiti. Tunajipanga hii krisi ni kwarira turauga star 236 star 2 hash. Niwe Inoro, niwe tafarira cia Inoro, niwe amemerekia Inoro. What is it that you love about Inoro? Niwe mwambiriria wayo. Ta imagine twina mbeca tukuneana kuria gwa changamkia krisi, maundu maku makorwo me mega. Turauga ni star 236 star 2 hash. Hau ni kwiyandikithia, no gikorwo ni wiyandikithitie no ciurio kwambia gucokia ithuĩ na ithuĩ tũkũnengereria mbeca tũtanauma haha. No ririkane kwa My Mobi, we ũkoretwo ũkĩenda karũni, we ũkwenda kũnengererio tũbeca, tũrauga nĩ ũhihinye star 531 hash. Angĩkorwo wandĩkĩtwo nĩ thirikari tũkwĩraga My Mobi quick cash itakusort arĩ thaa thita cia mũthenya. Onoro ne Inoro ohege Sheshenia ondoire wito Ona mburo kairete Inoro noyo era shinamo Nakai move ne motare Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro Miaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari rĩu yerekeirie mbara ya ngũkũmio kũrĩ kaunti ciothe 47 nĩ mũbango ũkuruhanĩtie andũ 500 arĩa matũmĩtwo matũũra-inĩ kũmũrĩka mĩanya ĩrĩa ĩhũthĩkaga kũiya mbeca cia mũingĩ. Nĩ mũtaratara ũrugũrĩtio nĩ mwandĩki rũhonge-inĩ rwa watho Judith Pareno, ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Kajiado Acuka wa Kĩaria aratũmenyithia. Mwandĩki mũkaru wa maũndũ megiĩ watho na ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ Judith Pareno akĩaria hĩndĩ ya kũrugũrio gwa kamĩtĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ KACOS thutha wao kwamũkĩra mathomo ma thikũ 2, augĩte rĩu nĩ nginyagia kũngĩgĩa na matunda ma mbara ĩno ya ungumania. Tumekubaliana na wao waende mashinani wasimamishe ufisadi kutumia njia halali za kisheria, na kwa sababu KACOS ziko chini ya department yangu, tumepata njia za wao kufanya kazi na wao kutueleza vile wamefanya hiyo kazi ili tuwe tunawaangalia vile wanafanya kazi. Kwa hivyo hawatafanya kazi na waende wanyamaze. Watafanya kazi na kuandika ripoti ambaye sisi tunachukua kama department na kuhakikisha ripoti hiyo imeshughulikiwa na serikali. Uge wake ukinyitwo mbaru ni anyiti itemi matiganite aria ni hamwe na mũrunawe wa ministry ya urugamiriri wa thirikari cia county Michael Nasalon. But again there is that aspect that this other side of the coin that corruption is also entrenched. The counties make up the country. It's something that is we should fight, and it's not one of thing. You know, I think it is a process. Fighting corruption at the county level, I think, is an incredibly important issue to do. It is all about improving the services for people at the local levels, and I think you're going in the absolutely right direction with. Aria mamukirite mathomo maya makiuga maricemba kung'ethanira na mihinga yothe na guthinga mahoro ma ungumania matũra-inĩ nĩguo gutigirira ni makũra kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩmaria. Mashinani tunajua ufisadi ni janga ambayo inadhuru Kenya nzima, na tunashukuru serikali kwa sababu leo tumeweza kupata ya kwamba wametupa nafasi, wametupa nguvu, wametupa yale ujasiri ya kwamba tunaweza kuelimisha wananchi wetu wa Kenya, na ningeomba wa Kenya wote tuweze kufunga hizo mataps. Tufunge taps ya corruption kwa sababu ndio uchumi ya Kenya itaweza kukua. Hii vita hatuendi kung'ang'ana na watu, tunaenda kuelimisha jamii rights yao. Project ikianza wanajua lazima wahusishwe na ile circles yote kuanza kwa project, kuendeleshwa kwa project mpaka imalizwe, na wahakikishe pesa zao zimetumika kikamilifu. Tumeona hii masomo tukiendelea itapatilisha nchi, kwa sababu hata sisi wenyewe hata kwa nyumba zetu tumekuwa corrupt, na kama tutatoa corruption hata kwa manyumba zetu na watoto wetu tutatengeneza jamii mzuri ambayo inakuja. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado Getwo Wacuka wa Kĩaria. Tũthiĩ kũrĩa Kiambu kũrĩa kũrũmathiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa kwamũkĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ gũtiganĩrio mĩciĩ-inĩ hamwe na kwaga amarũmbũiya makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũtigwo na indo cia thigũkũ kũrĩa mwena wa Bana na Kiamba nĩ mũndũ wa wendi mwega. O ningĩ nĩ mendekithĩtie thirikari kũmongerera kĩgĩna kĩa 2,000 kana gĩa ciringi 2,000 iria mathukagĩrwo oro mweri kuma kũrĩa Kiamba kũrĩa nĩ Banana. Mwandĩki witũ Wero wa Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria.
nĩ akorwo magĩkenanĩra hĩndĩ ĩrĩa maracokanĩrĩirie hamwe kũrĩanĩra itũra-inĩ rĩa Banana, harĩa moete mweke ũyũ kwĩitũrũra maũndũ marĩa mangĩenda thirikari ĩmarorere ta kwehererio marĩhi ma thibitarĩ amwe aingĩ ao nĩ mahinyĩrĩrĩkaga marĩ mĩciĩ-inĩ. Thirikari ĩngĩtũnyita wega na guoko kuorio ĩtwehererie marĩhi ma thibitarĩ kana magoti marĩa mekĩragĩra andũ, no tũkorwo tũkenete mũno nĩgetha ũkũrũ witũ tũũrĩre na njĩra ĩrĩa makwa njĩtagwo Nelson Mwaura wa Kĩmani. Marĩhi mamwe maiguetha matwehererie marĩhi mamwe, wanakinyia mĩaka 70 ndũrĩ ũndũ ũngĩhota, matwehererie marĩhi mothe okorwo nĩ ta ma thibitarĩ twakoragwo twĩna remission. Akũrũ aya oho maugĩte atĩ kĩgĩna kĩrĩa mamũkagĩra kuma kũrĩ thirikari kĩa Inua Jamii no mende kĩongererwo amu ngarama ya mũtũrĩre nĩ yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene na ũguo gũtũma mathogora ma indo ona mo kwambata. Ndĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ mbeca cia akũrũ ndirĩga kũheo mweri wa 11 ona ũyũ, ona cia ndawa ndingĩona, ona tiga nĩ mũcimia rĩ ikaraga gatũhe gĩa kũrĩa rĩ twĩ handũ horu na tinie nyiki tũrĩ aingĩ. Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩraharĩrĩirio nĩ Rena Koinange mũtongoria kuma Kĩamba akĩmaririkana na njĩra ya mwanya kũrĩa mũtungatĩri Njeri wa Kamau augĩte atĩ he bata ihoto cia akũrũ cikoragwo cigĩthingatwo nĩ ũndũ wa itemi rĩao rĩa gwaka bũrũri. Ũguo nĩ tũroria ambunge aitũ arĩa me kũrĩa bunge national na county makorwo makĩrora ihoto cia atumia akũrũ, nĩo marũĩrĩire wĩyathi, nĩkĩo tũrahota ũmũthĩ kũcerekea wĩyathi ũrĩa twĩnaguo, wĩyathi nginya wa mĩgũnda ĩrĩa yanyitĩtwo nĩ akoloni, wĩyathi wa maũndũ maingĩ nginya wa katiba. Karĩtwe guo Rena ũcio nĩ tũmwaragĩria na nĩ atũiyũkagia, koguo nĩ tũkenaga nĩ mũtumia ũcio mũno tondũ ndarĩ aga gũtũiyũkia, nĩ atwĩhũgũragĩra. Ngiribotera ceceni hakuhĩ nayo Inooro FM kuma Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega, rĩu nĩ tũkomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wareherwo cai ũkarigwo kana nĩ cai kana nĩ menjegethe. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ndarahũthĩra macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya, na to ũguo tu twĩna mĩthemba ngũrani. Kũmenya cia Eden Tea nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre na ũkenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna ndora 1385 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Suk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. We, atiriri, niki hĩndĩ ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mũgate? Cai wa haha nĩ Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ũcanjamũraga biũ. Ona ni ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa. We, waiter, ongerera Eden Tea gĩrĩ haha we. Rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa, cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea, ũcanjamũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea
the finest garden tea. Ugerie umuthi. The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital neyo KUTRRH magiteithio na University of Manchester na the National Institute for Health Research neyo NIHR ni maragwetera uthurimi utari na marehi wa kansa ya njira ya irio manyitanĩire na Kiambu County. Uthurimi uyu urambĩrĩria Dithemba tariki 1 nginyagia Dithemba tariki 21. Uthurimi uyu urekirwo thĩinĩ wa thibitarĩ cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa county ya Kiambu na nĩ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa mĩtambo ya Inoro FM. G-Nice na Nice niguo turageithĩka twageithio riu gwakinya nĩ ngima mũcamo mwega mũtu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea nĩ mũtu thondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene wĩna vitamins na minerals no nendio na thogora mũbacĩrĩre. Oho mena mũcere wa Pure Pishori wĩna mũcamo mwega niguo tũkũhinyĩrie maingĩ megie mũtu wa ngima wa Nice Extra na mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa Pure Pishori. Nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria. Betting nĩ njĩra mwe ya gwĩkenia na gwĩcanjamũra no na kũrĩ ũguo nĩ wega gũthaka rĩrĩa kwagĩrĩire na wĩna ũigĩrĩrĩki. Igĩrĩra bet o rĩrĩa ũngĩhota tu na makĩria ũthake nĩguo wĩkenie na wĩcanjamũre. Ririkana betting no ĩgũkwĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ the Association of Gaming Operators Kenya ũnyitanĩri-inĩ na Gambling Authority. Gambling no ĩgũkwĩre meciria, chukua control, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gambling nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 18 tu. Na gũgĩkinya atĩrĩ arĩ thaa thita ndagĩka 11 mũciĩ wa Ũtũginota na beautiful Sunday afternoon harĩa hothe ũrĩ bwana pewe sifa we ũthire service ya mbere ũthire ya kerĩ we ũrorete gũthiĩ ya gatatũ we ũraire kũrĩa bypass ithuĩ nĩ tũmwendete ithuothe na tugaga tũinĩre Ngai twarahũke tũmũinĩre akene na kĩa ikũrũkia irathimo citũ ithaa nĩrĩa mũthia tũrĩkĩrĩria tabarĩ ya praise and worship nĩgetha tũke tũingĩre thĩinĩ wa ngogoyo no ĩkwambĩrĩria gũtata no gwa *236*2 hash goko nĩkuo tunachangamkia Krisi wĩbange maũndũ maku magĩre ũndũ ũcio ũrarota kĩoneki kĩu ũndũ ũcio kwenda kũhingia tauga nĩ *236*2 hash goko maũndũ makorwo makĩrĩ mega nayo ririkane atĩ ithuĩ nĩ tũkwenda gũkũbanga wĩikare wĩ mũndũ mũbange no ririkane atĩ we rĩu gũkoma gũkĩra gwaku kũrĩa gwaku kwĩ moko-inĩ macio wĩ igũrũ mũno tabarĩra kũrĩkĩrĩria ithaa rĩa mũthia na team praise and worship atirĩrĩ ndukiri okuo ndikuo niguo nĩ ndamenya I've not been there yeah more than mawe of course absolutely tugaga yote utendeka kwa neema yake Mwenyezi Mungu no ndijihuririe kuhindi sawa thanks behind you our brother we are behind you we are behind brother Masharia we are behind sister kama kuyumia sister teacher it's good to dry yourself Howdy. Kafa kuina. Ona mare mama sio mani. Maria utekaga ne mega na mai getio wege kwera tia Ngai wakwa munyedi. Ndoya gikombe kiohono kio waku dahe aria wikite ni wega mwathani. Amukira ngatho ni wikite wega nikuhotanira atika kinene ukanda wega ihuokanio-ini ndoiga ni wega mwathani. Amukira ngatho ni wikite wega nikuhotanira atika kinene ukanda wega ihuokanio-ini ndoiga ni wega mwathani.
ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkanda wega ihuhũkanio-inĩ nĩ ndoiga nĩ wega mũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkanda wega ihuhũkanio-inĩ nĩ ndoiga nĩ wega Mwathani. Ndari wa kũninwo gũthithĩkanio thĩ ũgĩũka kĩnjaya kĩndwa kĩũmbe kĩe ngoma gataka nawe ũmenyereire jeshi araika ĩmenyereire amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkanda wega ihuhũkanio-inĩ nĩ ndoiga nĩ wega amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkanda wega ihuhũkanio-inĩ nĩ ndoiga nĩ wega Mwathani. Kegoro ikamotiga nginya ngoimane nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa heire Zakayo kwoerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa heire Zakayo kwoerwo mehia salimika sana maikazi niwe korea ino kerea keno salimika iria kwituma nyonago theri mathina moka nyonaga mĩago igĩtigĩra imakanio ciothe shaitani onaga anata mwaki nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa heire Zakayo kwoerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa heire Zakayo kwoerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha.
citũ cikĩmenya ũrĩa tũtungataga, citingĩkaria ũru no mũigũrũ ritũ, cikĩmenya no tũrĩte tũnyitĩte, cingĩrirĩria kũmũmenya imũtungate, acio metagĩrĩra kuona nĩngĩhuka, mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ, ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ, acio metagĩrĩra kuona nĩngĩhuka, mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ, ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ndaiga wĩra weterera kuona ũgĩthira, mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ, gũtirĩ hĩndĩ akĩndathima ndiganĩrie, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ, acio metagĩrĩra kuona nĩngĩhuka, mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ, ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ, acio metagĩrĩra kuona nĩngĩhuka, mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ, ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Wakomire thibitarĩ makiuga nĩ gũkua, matioĩ ũtungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ, agĩũka gĩkũhonia kĩgocithia nawe, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ, acio metagĩrĩra kuona nĩngĩhuka, mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ, ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ, acio metagĩrĩra kuona nĩngĩhuka, mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ, ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Nejire Samusoni njuĩrĩ nĩguo athire, matioĩ atungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ, akĩrĩrĩra Ngai amũcokerie hinya, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ, acio metagĩrĩra kuona nĩngĩhuka, mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ, ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ, acio metagĩrĩra kuona nĩngĩhuka, mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ, ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ, ndũkanamakio nĩ arĩa maragia ũũru waku, matioĩ ũtungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ, gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩkũrekereria, gĩtũmi wetagwo Ngai, igua, ndũkanamakio nĩ arĩa maragia ũũru waku, matioĩ ũtungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ, gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩkũrekereria, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ, acio metagĩrĩra kuona nĩngĩhuka, mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ, ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ, acio metagĩrĩra kuona nĩngĩhuka, mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ, ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Wakadho mko wapi? Ruth Karani tumewafikia kamae. Dayo wa Kristo ora moi korokera
ikorokera Ngai na thayo na muge naguo muno Gaina tora ti maga
arathimaga athime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo. Nĩ ngatho thaa thita ndagĩka 30 mũciĩ wa Tũgino Tana on 14th of December 2025. Rĩu thigũkũ ciĩ hakuhĩ. Rĩu nĩ tũrambirie very few, it's 14, so we are talking of 25, we are talking about 18, 19 and about 20. Thing is good, not 20, go 10. We are talking about 10 days 11 to days, Christmas. yes. I Imagine. wish you a Merry Christmas. So this is the right time to wish people. Yes, Merry yes, yes, Christmas. absolutely. I wish you a Merry Christmas. Oh, I wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Oh, you might have one. Rueke tuine ao. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a happy. Aya, rune tuine tui serious. Mutima serious totally. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a happy New Year. Thikũ ĩno tondũ no ndĩre gĩcagi-rĩ, John agenyuma thutha-rĩ, kũrĩa gwitũ nĩ tũthiaga Catholic, Kĩamaruga Catholic Church. Yes. Okay. Aikare thĩ, erorere kwaya kĩina, kũrĩa athuri me hau. Yes. Atige gũtũtanga gũkũ na mĩgambo. Atĩ nĩ ũrĩ base. Hi guys. Mnanitisha aje sina. Mnasema aje mimi sina base. Gwĩtĩrwo Jeff Kiriokire na ndainaga. By the way andũ aingĩ arĩa makona kĩ base kĩu kĩ deep. Batirĩ mwĩrĩ. Bagĩtua kũina. No matithiagĩrwo ki. There are people with voice. No Jeff reke ngwĩre nĩ inaga. Mũno. Jeff. Na nĩ anyimire korabo. Atĩrĩ ina itiga gũtinda mũke Jeff ũrĩ kũ. Let me tell you how. How? Reke ngwĩre. Nĩ to gũkwĩra reke ngwĩre na Gĩkũyũ. Let me tell you how. Ke ngwĩre. Atĩ. Tainai. Ikibamba sana wapi nduru wewe? Tuhinyererekaga ginya goroshito ikainama Meri iria magoroshito maikara magekainga no ndathoma kiugo kĩa Ngai ngoro yakwa nĩgĩaga hinya ngamenya tiona kwaritoha ndĩthabu-inĩ ĩrĩa mwene hinya kwa Iburahĩmu nĩguo gũciarũkana Sara tuĩke nyina wa ndũrĩrĩ kwa Hana nĩgũkugwo ngemi Penina nĩgũkira kwa Iburahĩmu nĩguo gũciarũkana Sara tuĩke nyina wa ndũrĩrĩ kwa Hana nĩgũkugwo ngemi Penina nĩgũkira no merute na mutumi yogwetwo Penina mamenya atĩ Ngai witũ nĩaroka egũcithie na ithuĩ wa Iburahĩmu nĩguo gũciarũkana Sara tuĩke nyina wa ndũrĩrĩ kwa Hana nĩgũkugwo ngemi Penina nĩgũkira
Ibrahimu nego guciarwo kana Sara tweke nyina wa ndorere kwa Hana nego kugwo ngemi Penina nego kira Tiga ona toriganeire nyodo wa mathena kuigeha dume tumanaga gugekea wakia ogemina gikeno wokera oshagarare dine wa Kristo moto heinya okera oshagarare we makeria mamotoria Waifurahimu nego guciarwo kana Sara tweke nyina wa ndorere kwa Hana nego kugwo ngemi Penina nego kira Waifurahimu nego guciarwo kana Sara tweke nyina wa ndorere kwa Hana nego kugwo ngemi Penina nego kira Ngai ni egukira Penina we tiga wona toriganeire nyodo wa mathena kuigeha dume tumanaga gugikea wakia nogemina gikeno okera oshagarare wa Kristo moto heinya okira ushagarare we makeria mamotoria Waifurahimu nego guciarwo kana Sara tweke nyina wa ndorere kwa Hana nego kugwo ngemi Penina nego kira Waifurahimu nego guciarwo kana Sara tweke nyina wa ndorere kwa Hana nego kugwo ngemi Penina nego kira Dare kudu weru-ine kudu gutare mwihoko Kudu komo gutare mahekanirio cia kuria Ndahinyererekeire ngiaga mwihoko gutura Ni undu wa ng'aragu na nyota nene ya gikuo Ithe Ngai wakwa ũkoragwo na ningo ciothe Ona ningĩ Jehova ũkoragwo we mwĩhokeku Maitho mamwĩrĩ mũna njerekeire gũthira Ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima Ithe Ngai wakwa ũkoragwo na ningo ciothe Ona ningĩ Jehova ũkoragwo we mwĩhokeku Maitho mamwĩrĩ mũna njerekeire gũthira Ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima Hatĩka-inĩ ĩyo ya mĩnyamaro na mĩtangĩko Ndona ng'aka Ngai ariganĩirwo nĩ niĩ Tondũ ndathirĩirwo nĩ hinya nginya wa mwĩrĩ Ngatarũkĩrwo nĩ ngui gatuĩka icere Ithe Ngai wakwa ũkoragwo na ningo ciothe Ona ningĩ Jehova ũkoragwo we mwĩhokeku Maitho mamwĩrĩ mũna njerekeire gũthira Ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima Ithe Ngai wakwa ũkoragwo na ningo ciothe Ona ningĩ Jehova ũkoragwo we mwĩhokeku Maitho mamwĩrĩ mũna njerekeire gũthira Ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima Gĩthima Aratana ndoitũgũtirĩ ona ũmwe ndonaga Ũngĩahotire kũndeithũra hatĩka-inĩ ĩyo Mandũra na maitho monago mũico wakwa No Ngai we mwega nĩ wahonokirie Githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na niĩ
hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwĩre mũna njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwĩre mũna njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima nĩguo Kũgoca rĩtwa rĩa Jehova tondũ nĩokire rĩrĩa itarĩ muoya gĩtuĩka ũteithio wakwa ndarĩ na kĩgirĩko na maithori akĩngiria akĩhe irio na maĩ kiumĩra na riri mwerũ githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwĩre mũna njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwĩre mũna njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima tuge githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwĩre mũna njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima macio mothe Jesu nĩahunjagia Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũra na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra ũhonokio wanyu nĩũmenywo nĩ andũ othe ũtuĩke tata wa warĩrie thĩ yothe nĩ rũciaro rũrũ rũgamu rũtũrĩku mũtingĩcukĩka maũndũ-inĩ Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũra na wendo mũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia wa ma na kũrũĩrĩra. Asante sana Mama Jenga Beta. Thank you so much. Mika sana Penina Wanjiko Bogwa. Kiwa kuria Nyambare, Kemende, Phyllis Mbudhia. Yes. A family yothe ya Jenga Beta salimika sana. Marishi, God bless you. Ũhonokio wanyu nĩũmenywo nĩ andũ othe ũtuĩke tata wa warĩrie thĩ ĩyo ĩmwe nĩ rũciaro rũrũ rũgamu
matigecukĩka maũndũ-inĩ mothe Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũra na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa mana ĩnĩ hunjia ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya mũrĩ ngwatanĩro na mũkĩhunjia ĩtuĩkai kĩonereria kĩa Mwathani Jesũ na mũrute mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũra na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa mana ĩnĩ Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũra na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa mana kũrũĩrĩra Tũthiĩ tũthomero marĩa tũharĩrĩirio mũno ciehanda thaa mũgwanja nĩ tondũ mathaa maitũ mathiĩte gũthiĩ kipindi cha lala salama masaa mametukibisa mbio kimbiza nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũra na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũra na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ona Nyoksi nĩguo aratwĩra na Nyoksi aratwĩra Thanks. maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Minista wa gĩthomo Migos Ogamba kuga arutwo othe arĩa maramũkĩrire maumĩrĩra ma KJSEA nĩ mekũingĩra senior school. Bara ya kũhũrana na ndamathi ya ngukumio nĩ yerekeirio thirikari-inĩ cia matũra na aciari marorio kũnyihia ũkũngũĩri wa mambura ma thigũkũ rĩrĩ metereirwo nĩ mũrigo wa marĩhi ma bithi Januari. Tafadhali sherehekeni na mitaratara, Januari inatuangalia. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Andũ a nyũmba, ihinda rĩrĩa tũtũire twetereire rĩu nĩ ikinyu. Mwaka ũyũ ũkirie gũthira na nĩ tũrakenerera makinya marĩa tũtacũkĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 10 nĩ Inoro TV at 10. Nĩ mĩaka 10 ya kwĩrorera TV ĩrĩa we wendete. Na rita rĩrĩ tũnyitanĩire na Murang'a County tũkenerere ũthii wa na mbere wa county ĩno. Nĩ Gĩkũyũ Festival nĩ mwago wa ũndũire, rwĩmbo ona kwĩbarita nĩ kũrĩa Ihũra Stadium, Murang'a County. Nĩ Juma ya tarĩki 19 mweri ũyũ kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ hadi che. Rwĩmbo rũkaringithio nĩ Waithaka wa Jeni, Gathe wa Njeri, Wanjirũ wa Waya, Kariũki wa Kĩarũtara, Henry wa Werũ, Dennis Mũtara, Ng'ethe Steve, Njerũ Thĩga na Shiro Ann. Nĩ ũgoka ũcemanie na amemerekia a Inoro TV na Inoro FM. Mwago ũyũ ũgaterefoni Joy wa Macharia, DJ Mark George nake MC nĩ Jonato Gĩkonyore. Nĩ Ihũra Stadium, Murang'a County, Juma ya tarĩki 19 mweri ũyũ wa Dithemba. Ndũkanahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ.
kurekereria turarekereria riu kwa kuria kwa namba ya otani ni tondu wa thiguku ya Kirithimathi turakwira ni *236*2# uko maundu maku makorwo magirite tumalizie waku kore mundu urajira atiri ati ni kiti cha tana inaro wake ruriku ekwendaga ruriku twambe tumuiniro na kono ifungo igiri ngoro iganire unataka gani unataka kiria tahura selfie na nie thaici turona ni selfie sababu ni kama mimi ninaenda by the way mimi mtanitafuta guy mtanipigia simu alafu nauliza who was that imagine we were taking sababu you for granted the past hivyo sasa nakuuliza who was you when we knew each other tuacha kukuchukua for granted lakini kuna watu najua wamewahi barikiwa sana na wakakosa kuringa hiyo ya kororete murehuragira ngari gukinya ni gikuyu it will be a very big season who are you hete yo tu waini and then we love taking advantage of you I know and taking you for granted don't take me for tainai guy hare hadha makire guy gariga where was that Ndio uragia marito ma githungu who are you where was that when was it my dad ni wedaiguira ale dama ngoro maga tunamalizia tahura selfie na ni thaici turonana ninyonete kioneki gya kuria ndorete wahota kutoro muthi wone itari kindu otagire kene unyonie mathara unokae rucio rwakwa ni rurathime rucio rwakwa ni rurathime irathimo cia Ngai itirĩ kĩeha na maithori ahingũra mĩrango gũtirĩ ũngĩhinga nĩnyonete kĩringa cia mana morirũ na nowe wararamire Jabez mĩaka rũciũ rwakwa nĩ rũrathime rũciũ rwakwa nĩ rũrathime mũrathime ngwĩyũmĩrĩria ndigũkua ngoro tondũ nĩnjũĩ we no aroka wendagĩwaga ndũceragĩrwo rũciũ rwakwa nĩ rũrathime rũciũ rwakwa nĩ rũrathime rũciũ rwakwa nĩ rũrathime gĩtahũra selfie na niĩ thaici turonana nĩnyonete kĩoneki gĩa kũrĩa ndorete wahota kũndora ũmũthĩ wone itarĩ kĩndũ ũnjagĩre kene ũnyonie mathara ũnokai rũciũ rwakwa nĩ rũrathime rũciũ rwakwa nĩ rũrathime rũciũ rwakwa nĩ rũrathime rũciũ rwakwa nĩ rũrathime mere rũciũ rwakwa nĩ tumere rũciũ rwau rũciũ rwanyu rũciũ rwanyu nĩ rũrathime rũciũ ona wiki ĩno ĩroka wiki yanyu nĩ ndathime up to next week wiki yanyu nĩ ndathime wiki yanyu
wiki yanyu Nĩ kiumia. Kiumia kĩanyu nĩ kĩrathime. Up to next week. Thank you. God bless you so very much. Twashokia ngatho muthie mugie na weekend njega nigetha na ithuĩ tũrĩkĩrĩrie rũciũ nĩ mande tũrokanĩre Ngai enda gũtige moko-inĩ mega nigetha tũkorwo tũkĩingĩra ngogo-inĩ ya mbia gũtata rĩu twatigia ndagĩka oro 4 tu peke. Ngai wanyonetie icoka ire guthira hinya weru-inĩ ũyũ ndiarĩ ndũrekwo niĩ ndathiaga Kanani gũkũ kwarĩa kũhĩtũkĩra